Mĩario ya Kanini Kega hĩndĩ igongona rĩa mathiko ma nyina wa mũmbunge wa Mathira Rigathĩ Gachagua niwe thiĩte na mbere gwakĩrĩria ndereti hiũ gatagatĩ ga atongoria moho wa Tangatanga na Kieleweke, atongoria moho wa Tangatanga makĩmũkĩrĩra na njĩra nene. Mĩario ĩno ndĩnwerwo no hũthũ nĩ atongoria matiganĩte arĩ hamwe na mũmbunge wa Kandara Alice Wahome akĩrigwo kĩrĩa kĩratũmire president atũme Kanini Kega handũ ha gũtũma mũnini wake ũrĩa ũrekinyĩtie thĩinĩ wa igongona rĩrĩ gũkũ nake Ruto akĩmũmenereria na njĩra nene. Na hata huko kwa mazizi ya Rubia mimi nilikuwa nimetumwa na His Excellency the Deputy President, na kwa sababu ya heshima nikaona siwezi kusema ati nimetumwa na Deputy President kama President ako kwa hiyo ibada. Hiyo ndio heshima. Kama wewe ni mtu watchman, fanya kazi ya watchman. Na kama wewe ni MCA, fanya kazi ya MCA. Na mbunge afanye yake. Na gavana afanye yake. Na senator afanye yake. Ama namna gani jameni? Na kazi ya mtu mimi nimefanya. Si kila mtu anafanya kazi yake. So kila mtu jameni tuheshimiane, kila mtu afanye kazi yake. Ndereti ĩno ĩrikire makĩria thutha wa Kanini kwĩyumĩria ũmũthĩ na kũmenereria arĩa maramũkĩrĩra nĩ ũndũ wa gũtũmwo nĩ mũtongoria wa bũrũri gũkũ akiuga ndanagĩra Ruto gĩtĩo na njĩra yothe na kũria atongoria matige kũmũkĩrĩra kuona we nĩ gũtũmwo aratũmĩtwo. Rĩrĩa mũndũ agĩtigwo nĩ mũciari wake ingĩ nĩ hakoragwo na mbiru na maũndũ macio, na mũndũ nĩ agĩtwaga mũcumari. Kuo president akĩnengera mũcumari wake wa 500 na niĩ ndĩragĩcoka ndĩrakĩongerera cia kwa 1,100 ndĩrakĩneana na ndiramenya nĩkĩ kĩratũmire amwe makorwo mena thĩna tondũ kũrĩ matũmagwo na matikinyagia. Koguo niĩ rĩ ndĩrabataire gũkorwo ngĩcokerio ngatho atĩ nĩ ndĩratũmirwo na ndĩrakinyia. Kanini augĩte president arĩ na kĩhoto gĩa gũtũma mũndũ o wothe na guo mũndũ ũrĩ na kĩũria ũrĩa ũramũtũmĩte gũkũ nake mũmbunge wa Nyĩrĩ taũni Ngũnjiri wa Mbũgũ agĩkĩrĩra nganja mbeca iria Ruto anaruta magongona-inĩ thĩinĩ wa gĩcigo gĩa gatagatĩ wa bũrũri na kuuga nĩ mũtongoria wa bũrũri wa mũtũma. Ndeto cia kuuga kana Kanini nĩ aratũmĩrwo nĩ president kana ndaratũmĩrwo nĩ president niĩ ti mabataire gũkorwo makĩũria tondũ niĩ ndĩrakinyirie. Nake mũmbunge wa Nakuru Samuel Arama nĩ ũrĩtie mũnini wa mũtongoria wa bũrũri atige gũthima na icuka na atongoria arĩa marĩ rungu wake kĩũteti. Yeye ni mkubwa, aenda atafute mdosi yake. Yeye atafute mdosi yake, aenda mweleza mwambie ni nini nasikia waelewane. Hata alikuwa na message of condolences from the president himself. Mbona wakuongea kuja aseme president amesema hivi. Gĩthiũrũrĩ gĩkĩ kĩonekete kũrikona makĩria thutha wa Kanini kuuga oro rĩngĩ nĩ atũmirwo nĩ mũtongoria wa bũrũri hĩndĩ ya mathiko ma mũteti wĩ gatũ kaunti-inĩ ya Laikipia. Tuongoza kwenye ratiba. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Nũngari wa Kamau.